Wainumwe ifie Jericho imete Jerusalemu Gesemania na mekora aratana diari Yombanero itorio hinya aratare kevonde kwa Makinyitha makehora makenji yangu osiode Emuhore na emufore akuhe gotumbuka Yona ndwere mageikuruka Kiwanenda taibeka Are muhuja na mundo witu Andotwa ya ina mundo Manguhereria na makemenya Makegera haraibu Domera Usamaria Oga mukeraine Nigirie gukua Domera Usamaria Atware mukawaine Onyeguraro Kameme kayukamu Kameme Kigashiridia Dogoito onna munamakuru Naruno tomukire wega All Kalau Kameme 99.9 FM Mutaboke menyivyo ni Absa Reu Absa Mena mutaratara wa Play Your Cards Right Wao kuhotivia kuihotani na abesha cash Kuma tariki mwe September Oginye tariki 30 November mwakoyo Yariothe wahothira kadi ya Absa wika shopping Supermarket ine ona kana petrol station ine Nowe ihotanire kumagia shiringi milioni imwe monthly Kana shiringi girigana rimwe weekly Urafatara okuriha indo cia shiringi ngiri imwe na makeria Kana wike transaction ithano hari muthenya Kuhetukira kadi ya Absa Ingira thini wa rurenda www.absa.co.ke Ona kana shere branch ni ya Absa Absa, your story matters Kameme Kayo kamoige This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for This concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Kameme Classifieds. Murimi niurathubũrũnĩria mĩmera-inĩ yaku ya gĩtũngũrũ hũrana narĩo ũkĩhũthĩra POS 240 EC kuma kwa Botachem. POS 240 EC nĩ ndawa ya kũhũrana na ria mĩthemba ĩtiganĩte ta mĩcege, mĩkengeria, mĩng'ei na nyeki ĩtekũnũha mĩmera yaku. Hũhĩra mathaa ma rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ kiumia kĩa mbere o nginyagia kiumia gĩa gatatũ kuma rĩrĩa mĩmera yaku yakũnũka na ũnine ria kaimana. Nĩguo kũgacĩrithia mĩmera yaku hũthĩra Max Grow Fertilizer ĩrĩa ĩheaga mĩmera yaku mĩri ĩna hinya na rangi mũthaka wa mathangũ oro ũndũ ũmwe na matunda mena cama. Neronekana Agrovet-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Hũra thimũ namba 0725 504039. Kameme Classified. Wainumwe ifie Jericho imete Jerusalemu Gesemania na mekora aratana diari Yombanero itorio hinya aratare kevonde kwa Makinyitha makehora makenji yangu osiode Emuhore na emufore akuhe gotumbuka Yona ndwere mageikuruka Kiwanenda taibeka Are muhuja na mundo witu Andotwa ya ina mundo Manguhereria na makemenya Makegera haraibu Domera Usamaria Oga mukeraine Nigirie gukua Domera Usamaria Atware mukawaine Onyeguraro
Maria arethu yakwa mundu twamenaine muno yesiragia no handeithi na niyahonokirie akinjoha ironda ciakwa akindwara mukawa-ini agethana niagenanywe thirĩ agoka kũrĩha erutĩra gũteithia andũ wĩna mwĩhoko mũnene no yakinya ihinda rĩaku othe maga gũtirika na kũhoera Ngai wa igũrũ. Kenya nera fatara materefa Petance Driving School tuwakijokia gutigirira competent drivers ne moneka nekio Petance Driving tukureheire Petance tugata kwe nawe reta ria gutigirira ne wahigia kionekigia gya gutwika a competent driver kumenya maige megie Petance utugata kwe nawe ikarame taboire ya Kameme FM. We murimi ukoretwo na thina wa kugitira mimera yaku ta nyanya waru na vegetables kumana na tutabi na igunyo mithemba mingi riu wina kihonia ni dawa ya Agripest kuma gwa Kapi Limited. Dawa organic ithondeketwo iri ya mwanya igitagira urimi waku ona ningi igakorwo iri safe hari weta murimi. Kumenya maige mwaria ungigacirithia urimi waku ugitumira Agripest twarahuke o rucine ha mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe Kameme we wafatabo no kore izwe Kameme kayo kamwe kayo gaku uge waku na woni waku tukawamukira na ngaho na riu niguo tumatire gwitu makiria niturida kuigwa undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku maromboyo orio twariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke Kayo kamoige uteithio waku haukurumanite Romera Samaria okehamukeraine nigirie gukwa Romera Samaria atware mukawa-ini onieguraro Yohana lwatho citana kinya sinyone chaga nitare ita atigo gwatha niketokia lonego gwatha ithwana kinya Yohana lwatho citana kinya sinyone chaga nitare ita atigo gwatha niketokia lonego gwatha ithwana kinya Romera Samaria okehamukeraine nigirie gukwa Romera Samaria atware mukawa-ini onieguraro
ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Naivasha na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni. Samido. Oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Rũcinĩ ndokĩra kavagara Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naivasha Town ja wa Kanini Haraka Distributors. Tumagaretio nĩ Joy Millers Limited Kavagara. Mirongo itatu n'emwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Naivasha na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni. Samido. Oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Rũcinĩ ndokĩra kavagara Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naivasha Town ja wa Kanini Haraka Distributors. Tumagaretio nĩ Joy Millers Limited Kavagara. Ũraigua atĩa? Shanjamuka. Ũraigua atĩa? Diaspora, a very good morning. Agatonyo Wabogwa, a very good morning. Team Shanjamoka, a very good morning. Idharia Bereto Ignua Shai. Idharia Kereto na the one and only Dr. Gashwiti. Gashwiti ni kago kana guosia gaina. Physician. Pediatrician. Surgeon. Maternity. Nyabura wake yu. Sure the Dr. Gashwiti gatire muthako. Na idharia mwisho nĩtũgũkorwo twĩna Reverend Beth Shege nĩgetha korona kia gĩtũrathima. So wale wa kuweka data charger, bundles, airtime, omothe tũigua ũrĩa gũikaire. Nĩ ngoretwo ngĩkenio mũno nĩ tabarĩra ya Dr. Gashwiti. Tondũ Dr. Gashwiti nĩ karearia. Noko kearia gakandehera trouble. Tondũ kararia niĩ ngatheka gũgatuĩka atĩ nĩ ndĩragatindĩka karie. Niĩ ndiratindĩka mũndũ arie ndĩrenda Dr. Gashwiti anjĩre atĩrĩrĩ. Tarĩu niĩ nĩ njarahũkire. Ndakora jamu Kiambu Road. We nĩ uma Kiambu Road? Aca niĩ ndigerete Kiambu Road. Mũtumia no ngaikaraga Kiambu Road? No. Rĩu ndakora Kiambu Road kwĩna jamu. Tuoka haha banga-inĩ twakora ũrĩa twagĩkora. Twagĩkinya ũrĩa twagĩkinya. Ũcio nĩguo ũndũ ũrũĩra wa Dr. Gashwiti. Gũtwĩra ũrĩa gwake gũikaire. Dr. Gashwiti ndabati kũrio nĩ mondo na atige kwĩrwo nĩ arehanania egune naki. Araria kĩrĩa kĩho harĩa arĩ. Eki atĩa? Arafu araria harĩa arĩ. Yes. Dr. Gashwiti auga barabara ĩrĩa ĩraingĩrwo thaa ici kũrĩa kwa Junior gwitũ rĩ. Kũrĩa marewa atĩ ndemi ndĩraingĩrĩka rĩ. Nĩ ahenania. Ndahenanĩtie araria ma. Why would this Dr. Wajiko is innocent? Tokorwo ũcio arauga ũguo arenda aria ũrĩa we arenda. Ĩni. Ningĩ rĩ, ũrĩa aragira Dr. Gashwiti ũkĩrĩraga. Rĩu mũndũ ũrenda Dr. Gashwiti akĩaria ũrĩa arenda rĩ, mũndũ acokaga ũrĩrĩ. Na ndigũkũgeithĩtie. No reke ngũrĩkĩrie gacari kau.
Kuru acoka gorire andu moima. Ukagia kana gaku. Ukenda ruga kagora urenda. Umesikia? Nimekuelewa. Ati ucoka gaku. Urere. Riu Ngai witu ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega na nie njitagwo Baby Top. A very good morning. Good morning Baby Top. How are you? Nie getwo Tea Master. Na ndukambe gucoka urere. Ndegete ndirenda. Uciare kana gakuhana wekage uria urenda wekage uria ndirakera njiare karoboti kana magethie gugukararia ona nindie kaga uria rujarenda tondu rujarenda tuikare nake Nairobi turie story no it cannot happen. It is impossible. It is impossible. Kana makioe ndoro mathondeke twao aca bed east west bed is best megugitangirira. Good morning Wanjaiko. Good morning. Aya ndurega kuina ino ni kurira gatonye haha kana ni ukwehiuria reke akuone na tondu ndauma guku umuthi na irari tumemiss eke ndimwira kohe mundu ukoragwo na mastoro mega ma break ni Mr. Gatonye gucambania tio tonye anjia gucambia kacongo arigagiria tharaka gucambania Story cia njamba break twathiete nao Mombatha twina kengei na twaria hinju abujanyonaga atuhenirie kuma airport nginya Mombatha na kengei ni ndonire ni atigitie kidogo hindi iyo no ndacokete cukuru wega netikagia maundu manjage kigetikio kugu muthikabu witu guo witikia tuheni tukaigira ku ginya ocean akatuhe riu maundu no ni gatonye ni ari kiundu kiu gia gukorwo muthomo anga what koro twina muthikabu wanyu re ni kumuma thutha mutikahitũkwo nĩ ndeto cia Mombatha tũraikara haria maranyuĩra rĩ to tũtigũkiuga harĩa mararĩra rĩ twarĩkie seminarĩ tũgathiĩ gũgĩikara hau nĩgetha mũigue ng'ano mena pecutura na gũkũ kĩrĩa warĩ wa maya nĩ wewe athomi maya nĩ marĩa rĩ ta wĩhiũrio ndagĩka igĩrĩ akĩone kĩrĩ o kuo na wĩca Gatonye wĩrorere mwarĩ guo gĩtinda nĩngĩ ũkĩũrũra atĩ tondũ nĩwekĩra kamũbuto kega na ciana nĩ ciathũkũmire nĩ wona Ngai nĩegũteithirie nĩ Ngai ma nĩ Ngai mwana gũthera na gũcenjia matonyo ni God mũtumia ũrekĩrĩa iratũ cia white kuma thĩ kuma kĩratũ nginya igũrũ tũrahota kũgũra bridge tuma na ũhoro wa iratũ cia white tareka tũcione neana macini thimũ yakwa mũnene karibu sana karibuni. Yes, good morning. Good to see you. Ndakwĩra you are very smart. Ndĩragera kwa ndama nduka gũkũ taũni. Aya. Nĩ njũĩ nĩ ũgũcuhĩrĩra. No nginya. Ndirĩ ndaingĩra gũkũ taũni. Ona niĩ ya taũni ndirĩ ndathiĩ. Na tũgũthenga ũguo magũrũ. Tũgũtuĩkanĩria ũguo magũrũ. Tũkũgera ĩno ya Groni. Tũrore nĩ ĩrĩkũ tũgũthiĩ ndomi tũmũhũrĩre. Yes. Atwĩre nĩ ĩrĩkũ tũgũthiĩ tũgĩcũthie. Matumia ũcio to no hĩndĩ arakĩteithĩkire akĩrute wĩra ũrĩkũ wĩra ndũgakĩrũgame atha ici nĩ mũkĩrokire atha ici nĩ tũroka wĩra wega Ngai agatũre na agatũmenyerera agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkamũcokeria ngatho tũtigwĩte gũcoka na thutha nĩ atũkũrire nginya tĩri wakwa kama tũtitũragia na agĩtũribariba anyita kanua karibu sana thank you very much rwĩmbo rũu nĩ rwa Betty Bayo yes tũrahoya Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga mĩcemanio ndĩkĩrĩ harĩa Blue Springs o mũthenya na nĩ tũkwĩrwo nĩ nderwo mũthikabu ũgwĩtwo Bishop Mwanderi nĩ aheanĩte mũthenya wa gũthikana nĩ mũthenya wa Wednesday koguo nĩ tũgũkĩrwo mĩbango ĩyo ĩngĩ yothe na tũgagĩthikana mwena ũrĩkũ nĩ ngũkorwo ngĩrwo nĩ chairman ũgwĩtwo Kĩgomo na mũndũ ũgwĩtwo Bwana Ben Githae nĩ wona makĩhũrĩra na tũgagĩcokia ngatho nĩ arĩa othe marathiĩ na mbere
mbere na kunyitirira family yo hasa muno ciana icio cia Beti witu na the of course the nuclear and the next family extended family tugagicokeria Ngai ngatho muno makiria riu atiko kihiana atia kwanyu gwitu gutire na kaundu turairie wega Ngai agatwendaga agatuhe ogima mwega wa mwiri sai no guo ndina guo tukinyire nitukinyite ate what's the meaning of WCW Women Crush Wednesday Women Crush Wednesday all right yes Women Crush Wednesday manishaga riri ithuĩ tukiracagira women yes ni nyua rume muratwira Women Crush Wednesday Reure abole mukorogo na bwana gatonye nake ambere mukorogo hari ari yes ego komikitabo ine wega wakanya mugako ngigira gucuthia ri ndungeitha no nginya tukuone no nginya tukuone gatonye karibu sana na nitumwenda tondu ni muthuri wananyitirira tabarira no ya gucanjamuka very true he's a serious investor yes. of his time and brain in the mid morning show so I celebrate you na tukiria hau Joy Millers ni maratuthira mutu mwega muno wa ngano yes Raha Premium ngano ti kugura ngano magekira bagiti acha ni kugura ngano kuma kuri arimi igathirwo kuria magethira wenyewe magamithurima utheru no vaciriri mwega ikahetokio na magakorwo magikuthondekera kana magikuthira Raha Premium ngano fortified multi-purpose flour kuga ne yakindu giothe kia ngano muvacirire ngano eno Friday ne tukamerera haria Naivasha Naivasha na matura maria marigicire tugakorwo haria stage ni ya guthie Nyaikuru o hau nja wa duka cia kanini haraka hau niho tugakorwo tukamba hema twabehema hau nguria nyama tucanjamuke twege kone mundu gwitwo mwihaki special appearance ya Bishop Ben His Grace tokorona mundu gwitwo Karaiko Master twena Stacy DJ Dibul T Master Baby T are you ready Naivasha this Friday Top Gear maroiga atia Top Gear maratura na omena ngondo njaga fiu kuria mwena wa Kangundo Road na Joska na wenda ngondo njaga thie kuria gwa Top Gear Lands Kenya macokete makanyitana na fegi ya Equity Bank we wathie fegi ya Equity mere ni mugundo ndera na Top Gear na baya thimu ya Top Gear Lands Kenya ni 0719 111 0719 111 kana macerere kuria Ruiru Greek Towers kana Roy Plaza riu ni ndiraigua ati anytime ni gokorwo ngiuga Joy Millers ni matureheire mutu wa ucuru wa wengenye nice hi toto hi kabuju toto utakunywa uji ya Raha toto uji nyongeze tafadhali Ero mutu wa ucuru mutu wa ugembe wimbi na ni kuri gabagara gabagara tugakorwo na kuhapa kwa hapa gaka ka ngima uyu ni mutu wa ngima wa gikiro kia iguru ngima ugakihuna pa ukaigua wega na riria urenda gukiria ngima wathie duka-ini rere gukuhiririe distributor hakuhi nawe ngima ukaria ya kabagara namba ya Top Gear namba ya Top Gear orege nigetha ukorokereria na wegire ngundu mwena wa Joska kana kuria kundu gugwitwo Juja Farm ni 0719 111 0719 111 kana macerere Ruiru Greek Towers kana Ruai Plaza ngora wathika wacha ufala araiga te cameraman ipelekwa kwa Gatonye ako hapo tu na wewe ako online and watch from the comfort of his bedroom I tell you na shaitura kenywa wa Ellen Premium Tea mashani maya ni premium na marathirwo oguko gwitu makahandwo guku mashani nambari 1 waigira dukerere hakuhe na waigira gwa Samwes waigira gwa Kanini waigira Mwindi Mweusi mashani okegagura na gikombe kia mashani ma Ellen Premium Tea stahili hapa maraiga atia stahili hapa no maratura thimo yaku wena yo guo ramihũthĩra hau guoko ni no ikorwo gikuhe mbeca ingira haria Play Store ya thimo yaku etha stahili app me download special code ikira kigo Kameme FM we ukire indo-ini very good hau na hau stahili app Nakuru Naivasha tunaja This Friday is gonna be fire. Are you ready? God, yeah, shy. Ukireherwo ni LNT. Reta shy. Emwe kwa mwakija thini wa shy. Kenya ni turahotanire ngerenwa. Korea South Africa. Haya. Turairwo Global Awards. Irare kure South Africa. Na no neke kirairwo affordable housing.
mũtaratara ũrĩa twĩ naguo nĩ top nyũmba ici gũteithia a Kenya ngĩcingĩrĩte kuo kũingĩra nĩ top na itirĩ na goro mũcangĩro ũrĩa mũracanga naguo nĩ top tũgacoka rĩu tũgateithĩrĩria andũ makauma gũkũ ciramu-inĩ makaingĩra nyũmba icio twĩ top nĩkĩo tũrathiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya South Africa Kenya mũtingĩherwo tũtinaherwo gũkũ ngerenwa nĩ international tũraheirwo global award nĩ ũrĩa tũteithĩtie Kenya. That's nice. Yes. Haya. Ũrĩa andũ makĩingĩrĩte nyũmba Juakari ĩkona wĩra nĩ ũndũ wa gũtura mĩrango ya gwaka kũu mathimiti kagũrũ gũkũ iganda-inĩ cia Kenya. Yes, mabundi nĩo matũrĩte rĩu kũu employment arabu rwa Kenya gũrutwo slums kũratuĩka rĩu kũringana na ũthuthuria gũtitũrĩte andũ slum rĩu nĩ kũigua maraigua wega nĩ tũrakĩinũkirie nayo ĩgũkinya ũmũthĩ no ũramĩgĩrĩte nĩ hinga na ndakĩrĩ no hinga aca mũthuri ti hinga no arathomĩtwo agĩtũrũgamĩrĩre akĩte wega mũthuri ũcio tũthiĩte wega biũ Ngai agatũmenyerera rĩu nakuo rĩ reke ngũkwĩre ugire ũhoro wa gũcoka gĩtanda nĩ macokete Nyanza rĩ kwĩna mũtumia Ngai aramũrathimire ambĩte kĩgĩa mahatha aracoka rĩu aratanahĩrwo ekwo ultrasound rĩ aronwo ena tũtatũ that's nice tũhĩ hĩndĩ ya kũgĩa rĩ harakorwo hena kangĩ karehithĩte tũratuĩka tũna tũtatũ nĩ tũhĩ na kamwe nĩ kairĩtu aragĩgeta tũhĩ aratwĩta Raila Amoro na Odinga gaka rehithĩte gacomoka rĩ marageta Aida Cheneumira kaune kamira kubibi wow that's nice nĩ marakihoya andũ a wendi wega magĩkinyie mamũteithĩrĩrie no wega ona family wekenete that's okay marauga mũthee nĩ acoka in full force gũtirĩ broad based rĩu tũrĩ hau rĩ rwĩ nake Wamunyoro nĩ arakirĩte mũno ona ndirĩga kũmũigua by the way ona harĩa rĩu aragwetetwo rĩ nĩ ahũrĩa nĩ marethagwo mũno Karonjo mena Wamarwa no ũramethaga makoretwo makĩhũrĩrwo thimũ makiuhwo kũrĩa State House makoretwo magĩtwo mararakara mararia marauga atĩrĩrĩ nĩ tũramenya nĩ ũratwenda mũno rĩu nĩ Wamarwa ũraugaga nĩ tũĩ nĩ ũrakenio nĩ ithuĩ ũgakenio mũno nĩ niĩ ũgakenio nĩ Karonjo okorwo nĩ ũratwenda rĩ tũke thirikari-inĩ rĩ no wambire warie na anko Kuzo Mnyosh wambia gũthũkia Wamunyoro omwĩre nĩ ũrakenio nĩ walking style citũ ithuĩ tũtingĩũka gwaku ũtarĩtie na Wamunyoro nake Wamunyoro rĩ nĩ ararĩ mathiko araigua ararĩ mathiko aramba aracokia akĩrĩ mathiko ma mũtumia ũrĩa warĩ wa the late JM kũu rĩ nĩ araririe aramba arera mũnene wa bũrũri ndũgĩtiga gwĩtigĩra ũigua tũkĩnyitana ũguo tũranyitana rĩ tũtirĩ na bata na thirikari twende gũkweheria turenda wĩinũke ndũkamakio nĩ agenda itũ nĩ ĩmwe wambe wehere acokararia nyũmba itũ amera nyũmba itũ nĩ inyuĩ nĩ mwona maũndũ ũrĩa mahana JM rĩ arĩirwo no ũmwe witũ Kamau Ndegwa Njoroge Mũgo Mĩgwi mũmenyerere mũno kũgayũkanio tondu munene niguo arenda gũtũgayũkania nigetha acoke atũnine ndamũthaitha tafadhali tuikare twĩ hamwe tũtigetĩkĩre kũgayũkanio arĩirie andũ tũkwenda twendane rĩu twendane tũtikahĩngĩco twendane ũguo tũkahota kumĩra twĩ kĩmwe na pete tũtigathigithwo hakiri nĩ mũndũ divide and rule no rĩu andu nĩ moĩgire kĩrĩmani kĩoĩgĩte raundi ĩno karimũ koega ndũgathake na kĩrimũ kĩohĩga karimũ koega nĩ koru getiendaga itherũ mwerevu ako macakani rĩu tũrĩ hau rĩ kwĩna mũthikabu mwathani wa Idi
Ako kihuputi uria wa gwitu. Ti Bishop witu wa ng'ombe. We niwe eho wa idwe. Okay. Ngwĩciria no wa mĩena ya Kiambu. Ararugama. Araria raugo. Araria. No ndĩmĩthondekire ithenema yũke wega. Mwathani. Njeheria indo ici. Teheri indo ici citikagwe. Aya arokĩra. Rogama hau. Ndathiĩ gũkũ. Wacha nikutengeneza ikiwa sinema ndio uweze kuielewa sabamba. Ni katika ndani ya kanisa. Sinema kwa jina ukipenda zaidi asiwahi ongea hapa. Asiwahi ongea hapa. Nani? Kidogo tunaona pale sinema ikianza tunamuona pale Modhikafu ukipenda zaidi wa kanisa ya Independent. Anakuingilia pale ndio aweze kuleta misa. Anachukua Biblia zake kuingilia pale kwa pulpit. Alafu anasonga mbele kidogo. Alafu kidogo baada ya kuhubiri anasema wacha niondokee pulpit kidogo, niko na kazi ya dharura. Kidogo masalani. Ololo yaye. Kidogo akatoa pale AK47. Cheki maneno. Akajaza pale ukipenda zaidi ni mabullets. Makorobosta akaekelea kwa shingo. Akakok ile gun na kumulika ukipenda zaidi wakarinda. Cheki maneno. Wololo yaye. Kumbuka AKA wa Mishandi. Kidogo anaanza kuangalia ni kwa pande gani anaonekana. Lengo lake ni moja. Piga na utambalize. Atafuta kofia ya air hostess. Baba wewe kubashongara. Baba. Kofia ni ya hostess. Kumbuka inakuwa rahisi kulengwa ukivaa kofia nyekundu. Air hostess. Hostess mbwakni. Fake. Msaragongo. Hostess magugu. Analengo. Kumbuka wa mchungaji ni sniper. He doesn't miss the target. Akavuta trigger na kulenga kofia. Kofia ikabiringika. Kofia ikapingirika na kusambaratishwa. Wololo yaye. Kisa na maana akalenga mdomo. Akavuta tena. Akakoko gun tena. Sasa kulenga mdomo. Akatime sasa na tu amefungua mdomo. Makosa. Ololo yaye. Kisa na maana amekuwa akitumia ule mdomo kuongea vile anataka. Jangili dosi. Naye mchungaji akasema lazima tuizime. Siku nyingine akaipoint sasa kwa washirika. Siku nyingine nikisikia mtu yote hapa amempatia nafasi aongee, pia nyinyi nitawasambaratisha na hata giadhi ya mkuli. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Umuthi rucini toka ri ndamukuthaga coffee uguo ndamura wakini ndukire tuthie tukaigwa atiriri kai ithui hatari handu tu considergo riu twenda tumenye atiriri monera muhingagiria thiini ni undu wake tondu wakiraire kuu na wosi maniaraire kuu mabarabara ni twatiganiirio tongoria uria wikuo ni watutiganiirie no gitutiganiria biu tondu haria tugikinyite ri ona biacara ni gugithira iragithira tondu gutikire bara kwaura andu matingigiuka kirabu kiu nikio kirendia njohi ria njuru biu si haraithi biu kia jambi Duberi ni 60 Oma weigiririku no shaba MCA wa Kariara gicobe bahati ya kuhonoka ciarera mutino-ini wa barabara na president kwambiriria icera mwena wa Ikambaine kuma kiarithaine nginya gia Kaibei-ini gicigo-ini mbunge kia Mathira kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 92.3 FM ni mohoro ma thaa ithano kuma Kameme njiragwo Njogu wa Shira. MCA wa wodi ya Kariara gicigo mbunge Gatanga kaunti-ini ya Murang'a gicobe wa Batia arahonokire gikuo ciarera mutino-ini wa barabara mathaini ma thano cia utuko thutha ngari yake gukuruhana mutino-ini wa barabara-ini ya Thika Super Highway itura-ini ria Ndarugo. Kuringana na aria maranĩire na mwandiki witũ George Kimani, MCA uyu araumĩte mathiko mwena wa Naivasha na mutumia wake oro ũndũ ũmwe na minister wa mbeũ njĩthĩ Murang'a Manoa Gacuca matarĩria mwĩhoko hari urigiti wake uria urathi na mbere. Hamari twajitagwo Wanja wa Gicobe na twĩ gũkũ thibitari wa Avenue mwena wa Thika turehete muheshimiwa Gicobe tondu ni aronire accident muthenya wa hwaĩ but thaa ici stable ni aramukira matibabu. Tukwenda kwira mheshimiwa wa Kariara ward mheshimiwa Gicobe pole ni agire accident hwaĩ aria Ndarugo amwite mathiko mwana Naivasha na thaa ici thibitari ya Avenue Thika ni ndĩraingĩra thieta koguo tukike pole sana na kwa andu a Kariara pole sana tuhere mheshimiwa Gicobe wa Batia. Riu MC uyu ari thibitari-ini wa Avenue tauni-ini ya Thika kuria araingira thieta na MCA wa Kanyenya-ini Grace City ni umwe wa aria mekinyitie na turi nake guku thibitari wa Avenue thutha wake gucemania na mutino wa barabara muthenya wa hwaĩ na ni aratangĩkĩirwo wega guku mheshimiwa ni marokite mheshimiwa Kivaia mheshimiwa arorete guthithieta na turetikia Ngai ni kuma ari muhonu pole citu kuri mheshimiwa Gicobe family yake na andu a Kariara na twitikie Ngai ati mheshimiwa ni kuma sawa na ni kumutungata. Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni akinyite kaunti-ini ya Makueni akiambiriria icera ria kira thiku ithatu mwena wa Ikambaine. President atanyitwo kuruguria tabarĩra cia waki wa barabara na ndaraca itiganite na ikaria mwena ucio matariria matanya mao ma thabarĩ ĩyo. President arambiriria icera riu na gicigo mbunge gia Kibwezi West akinyitwo ugeni ni mũmbunge Mwengi Mutuse. Sasa sisi chetu ni furaha kuona rais anakuja kufungua mradi huu wa barabara hii unaojengwa kutoka Hemali mpaka Ukia. Tutashukuru sana. Yetu ni raha. Watu wale ambao wanasema rais hafai kuja Makueni, hafai kuja Ukambani, hao wana maoni ambao potofu. Si unataka rais ni rais wetu wa Kenya. Atembee popote Ukambani atuletee maendeleo. Hii barabara itafungua biashara nyingi za wamama. Unajua wamama wengi tuko kwa mabiashara. Si wamama wengi wako kwa kazi za kuandikwa. Na hizo biashara hata wale wako kwa kazi za kuandikwa wanafanya mabiashara. Kwa hivyo rais akija hapa sisi tunataka university ili elimu katika area yetu iende juu. Kwa hivyo tunashukuru sana ujio wa rais katika area yetu. Ihinda-inĩ riu aikari aya makagera kiene mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka uria unyururitie icera ria president. Bwana Kalonzo alikuwa hapa, kuna wakati alikuwa vice president na hakuna chochote tuliona ametufanyia. Tumekuwa tukilia, katika kilio chetu kimeweza kusikika kupitia kwa president wetu Rais Ruto. Mheshimiwa wetu amesikia kilio chetu na kwa kweli tunaona Makueni tukiendelea. Hii barabara watu wengi walikuwa wanalia kwa ajili ya hii barabara. Wakati wa mvua kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kutoka hapa Emali kuelekea wote itakuwa ni rahisi kwenda na magari. Tunashukuru sana kwa rais wetu Ruto.
Muhuraniri Geturwa kia MCA Narok Town na kiama kia Jubilee Joshua Ole Kaputa ni anirire kweyeheria gĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu na ithenya-inĩ rĩu anĩrĩra kũnyita mbaru muhuraniri wa UDA Robert Kanyinke Kudate kũng'ethanĩra na Douglas Masikode wa DCP ithurano-inĩ nini ciũkĩte ta ũrĩa Mũgũre wa Ngũgĩ aratarĩria. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra cikaro ngũrani na athuri ama kũrĩa metĩkanĩirie gũtigĩra na kũnyita mbaru Robert Kanyinge wa kĩama kĩa UDA makiuga uge wa athuri ndũrĩ hĩndĩ ũkararagio kũringana na mũtugo wa rũrĩrĩ rwa Maa. Inajua desturi ya Masai. Ukikuta wasee kama hawa, hata kama ni uchungu kiasi gani, hata kama ni ngumu kiasi gani, ukikuta akisema kitu la na itakuwa tu la. Tumepokea hiyo ujumbe kwa uchungu, lakini kwa sababu ya wazazi tumetulia na tumekubali wito wao na tulituliza Kaputa mpaka utii wazazi. Arũmĩrĩri ake makihoya Gavana Patrick Ole Ntutu kũmũnyita guoko na gũtigĩrĩra hadhara iria athiĩte thĩinĩ wa kampeni ciake ndĩno rĩrathi. Sisi ndio tumekubali, hata sio Kaputa. Kwa hivyo tunasema mheshimiwa, kama wewe umekubali kushika huyu mtu apate kusupport Kanyinge, tunasema na sisi utungarishie utungarishie huyu mtu. Yes. Umpe kasi na sio kazi, kwa maana inawezekana mahali ataweza jijenga kesho mpaka siku ya 2027 na yeye akuja kama atatokelezea, na kama hiyo itamtosha ang'ang'ane na watoto yake ni sawa. Kwa hivyo vile aliangamia hapa kwa hii kutafuta hii boma haina ng'ombe leo. Nausa ng'ombe hapa Wasongiro ananiambia ndio hiyo kwenda sunguka majengo. Kaputa ari kĩama-inĩ kĩa DCP mbere ya kũheo tigiti na kĩama kĩa Jubilee na rĩu atuĩte itua rĩa kũnyita mbaru Robert Kanyinge ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩtĩ kĩu rungu rwa kĩama kĩa UDA. Kameme kau ka mũingĩ kuma kaunti ya Narok, njĩtagwo Mũgũre wa Ngũgĩ. Nĩ mũthia mohoro ma thaa ithano mangĩũkuma mũkĩre ciehanda thaa thita tidie thayo njĩtagwo Njogu wa Cira. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonye wa Mbũngũwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni Samido. Oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Rũcinĩ ndokĩra kavagaramu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kweme kuma Naivasha Town ja wa Kanini Haraka Distributors. Tumagaretio nĩ Joy Millers Limited Kavagara. Thank you so much. Oguo niguo agogagĩkorwo kũhiana kũrĩa mwago wa Naivasha mũthenya wa Friday na Ngai nĩagũtũkinyanĩria ni kesho kutwa. I tell ya. Njĩtagwo Baby Top, a very good morning. Na nĩgetwo T-Master. Ciendete wega thaa 5:13 tũkĩrĩkia kũrĩha biru ithaa rĩrĩ nĩ ithuĩ na Dr. Gaswiti. Ekũhũra thimũ 0702 966 122 0702 966 122 thomera ya thĩ. Yes, yeah, then 0733 340101 0733 340101. Na wewe amesalimiwa na Paulo wa Jane. Paulo wa Jane ndagithika muno hali ya Benirus. Na Thomas wako ria wape chance. Mesalimika sana. Na githie Mr. Muinami. Na Milka Ndegwa wako ria Miliki Space Lands Limited. Nimegoteka sana. Riu Mr. Ogweto Mr. Michael Njogu wa Shira.
Yes, Gladys. How are you? A very good morning. Fantastic and fabulous. Fantastic and fabulous. Oh, yes. Riu ni ujikaraga uguo kahe ndagika imwe o imwe tu ya uria maundu maikaire na ni ngwendaga uhutirie by elections uraigua cikinyite ku muno iria ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩcũthĩrĩria muno makĩria nĩ iria cikuria gwetagwo murima wa Embumbere. Unaona maneno imekoaje, maneno makoaje, maundu mathiĩte na mbere kũnyita thing'a. No igua icio nacio ciuma mohoro-inĩ macio nĩ cia kũrĩa Narok town na mũndũ wa Jubilee eherera aretwo Joshua Ole Kaputa anyita mbaru mũndũ wa UDA ni ahũrwo ngundi cia nda uretwo Kanyinke Kudate na gwatuĩka ũcio etherwo wĩra ni governor wa kũu kaunti ya Narok. Nĩguo gwatuĩka hihi nĩguo ũcio watigĩrwo rĩ gwĩtwo Kanyinke Kudata wa UDA ndekũng'ang'ana na wa DCP na candidate ũretwo Douglas Masikonde nĩo megũkorwo makĩng'ang'ana mwena ũcio na no twĩrirĩria atĩrĩrĩ tondũ thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩrathirire kĩa kĩnene kĩa Jubilee tũraiguire mauga nĩ amũng'ethanĩro rĩ no twĩrirĩrie kũigua makĩruta statement ya kuga niki candidate wao ehera anyita mbaru mundu wa mwena wa thirikari handu ha candidate wa mwena wa opposition tondu maraugite mari under united opposition andu no meri thimaningĩ wa DCP nake nĩ umire kũrĩa kĩingĩrago ningĩ kwa thirikari you remember kwa kũrĩa mwena wa mbere no ũkĩhũthĩra hakiri igĩrĩirie mũndũ akĩrĩ nacio gũkĩrakĩrania ũguo no ũgĩkĩrania kũrĩa ngima ĩkĩrĩ kuo tondũ ndĩreciria na ng'aragu iria ĩkũnja na meciria makwa tondũ harĩ ũcio by the way wa DCP etagwo atĩa ũcio wa DC ũcio wakĩranirie ndagĩkĩranirio nake etagwo Dan Kanibwe na he ũngĩ ningĩ wakĩranirie agĩthiĩ kũrĩa kwa mutha witũ ona nĩ wocio tukĩingĩra kũu kwa mbere no thĩ ndũ ithurano cio yatigio ciumia igĩrĩ na no ũkorwo na hihi gũtagĩ ũndũ mũnene ũkwĩyumĩria thutha ũcio no ũkorwo tũtikũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũciarĩrĩria mũno kana rĩa gũciarĩrĩria kũndũ kũu gũkĩrĩ na candidate atatũ mangĩrwo nene no kũrĩ na angĩ amaihũria ndua candidate wa mbere nĩ wa kana nini ndamweta wa mbere uyu wa United Opposition Newton Karish uri rugamite na kiama kia UDA na DP kiama kia DP Newton Karish ni MCA utungatite matĩna matatu wardini ya Momiji strength ici yake ri ni ta gukorwo iyo ya mbere gukorwo atungatite matĩna matatu na ningi gukorwo niwe uranyitwo mbaru ni mũng'ethanĩro uri wothe unyitanĩrĩte hamwe ciama ciothe cia mũng'ethanĩro ciguanĩte kũmũnyita mbaru ka disadvantage gake ni gukorwo aumĩte wodi ĩrĩa ni aikia kura arĩa nini mũno gĩcigo-inĩ kĩu wodi yake ri aikia kura 9,000 kaunoko ka disadvantage gake na yetagwo Momiji ucio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Leonard Muthende wa UDA tuguga Leonard M aretwo Leonard Leo Muriuki Muthende ucio nake umĩte wodi yetagwo Nthawa rĩu ũcio nake strength ciake nĩ ta rĩu gũkorwo atĩ wodi yake nĩyo ya kerĩ harĩ ũnene no igwa ya mbere na 9,000 yake ĩna 18,000 ĩrĩa aumĩte mũthamaki ndatũgagĩrio kwao that is andũ mangĩkinya kuga atĩ megũthurana na ng'ongo na rĩu ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ aragĩkĩrwo campaign nĩ atongoria hakuhĩ othe a gĩthirikari ndakwĩra kũrĩ nginya na committee ĩretwo National Secretariat National Secretariat na ũrĩa ũramĩtongoria nĩ aramũrirwo gĩtĩ kĩa advisor to the president tagwo Honorable Muriuki Njagagua ũngĩ ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩ nĩ aramũrirwo acting CEO Consolidated Bank tagwo Dr. Murage Njagagua mwathani wakwa na kwĩna erĩ maraingĩrirwo thirikari-inĩ ya kaunti ya Embu o itemi-inĩ rĩa gũthaĩrĩra kuona kana kĩondo kĩu nĩ gĩkũiyũra koguo tiga rĩu nĩ ũguo matingĩrĩ mawĩra no wega kĩhuhũkanio no kĩega na angĩkorwo
andå angä makä na interest nene må no na gä tä kä u rä nä minister Ruku tondå nä å ranyitä rä ire gä tä kä u na deputy president Professor Kithure Kindiki nä tondå nä kå ragä tanio kå u na Mount Kenya East ona thengia gå korwo minister Ruku aratinda kå u na ma PS mangä hotana må ndå å rä a å ngä oya ngoga må no nä deputy president mangä kä hotana no nayo disadvantage ndakå he ma advantage disadvantage na dakora advantage imwe ne ati amwe are marauga meko munyita baru ni maheto mawira manene koguo ni maragicoka kwao makauga tiga ni uyu tingekete ati nayo disadvantage ni wiru baru disadvantage ni gukorwa agikuruhania na kiama kiria riu gukoretwo gukioneka thiini wa kirima kirathi githiraga na itina ta kiondo riu hau niho riu no thina no challenge kirathi githiraga atike wange ukorona kaza ni musemo wa Gikuyu ni moya Gikuyu era yugaga atia kionjore kionjore tato twara tago to yoya na kionjore ageire kare are heno ngeru okete mwaki ate kama keu kirathi githirete thengia all those strength twauga cia nginya gwikirwo kambini ni macinere kiondo giki giake kiama kirie nakio thiini wa kuria kiri na kiri ma in general kironeka gigithi na mbere githiraga na itina ta kiondo no rio rugamite na kiama kiu ni wewe oya rugamite na kiondo giki kirathire itina ta kiondo ri nake watwira niwe wetagwo atia nigetha tutwarane wega kahora Akai toka kenagira ngai. Ocio ni tugitigana na tukiuma hari we. Tũngĩikaranga we. Tukiuma hari we ndakwira. Acha we nyoka fi that's ni saying ya Gikuyu. Yeah, Gikuyu gitire urathoni. Ari mugikorwo he mundu uwe wari hihi mundu ari nguthi profession-ini na ri no ni anyihirie mayo piu undu ati ndangiugo ndugwike onake no ero arathiikite atia athirite na itina ta kiondo ahoro jono wangenia kwina andu aingi basi no igwa kugwa kwina aikie kura 18 finally hari acio top 3 ni ucio wa kiama kia maguo mutha witũ ndakautio nĩ mũndũ Bratis thikathan water uyu wa kiama kia maguo ri no gwitwo Dan Kaniboi aka Kiboi na ni uria wambite gukorwo ari wa DCP akirwo ehere akifushuna agithi kurugama independent nduko ithatũ thutha ucio riu ningi agiti mamaguo agitwetha mamaguo akimwetha I love the way you say mamaguo ne my uncle na magikinyitana riu nake ri ahiana atia ukirora igiuga strength yake ri ni gukorwo na atungatite times ye matina meri wodi yetagwo Evurore na tungatete ari independent koguo no mundu ukioi analijua jiji no akioi gwika ati kupenya na kuhungura advantage yege ya kana strength yege yake ri wodi yake Evurore niyo iri aikia kura reingi muno wa mbere iri aikia kura 26 haya ndo kwandikite icio ingi ni kwandikite ngiri 9 ngiri 18 na ngiri 26 haya kungigituika mutha ma ndirakwira tutingiria ngai riu tiga umoroiga ate wa munyoro korwo ne nyua joy na ni arateteirwo ni Moise Weri ate ni agia tuthugumira giki tungioya ta family ithuĩ tungĩmuthugumĩra riu kungigikinya andu akuu marathurana na ngongo riu nake no akiona kuri umete ni kwina iria nyingi muno disadvantage yake ni ati kiama giake ni Kahuru kangi kiretania ni na kia Kahuru
Ira cire na watuira wega. Yatuika ire mahatha. Ona kio kirathira utakiono. Yatuika ni mahatha. Ni mahatha. Yatuika ni mahatha. Aterere na niguo gututwarite wega esa family ni ndaigua hau totanathie wega Ni waigua ta mungenikana. Disadvantage ni kiama giki kiama yanku ni kiratuika ni mu mahatha wa kuria wage kikirathira na nyujure na kiria takiria hau nao hakagia na wasiwasi riu uhoro hana uguo koguo Newton no kungirorwo kiama kirathira ta kiondo na gitakenetie andu kihinyiriirie andu gitakenetie murima ni wahuthirirwo na no igwe indo ciratwarwo na guku ikamba-ini na kuria kungi turaciona no gwe ihurutukite na niguo mokirite tene mari na karwimbo maru maiana wa ngura matiranirio muthutumia mukuru arikia maciara kweherera akero riu herera astesi riu maingire kiwatu tukuona uria wira urutagwo wira kando koguo no uge Newton no ahetoke katikati ya watu Newton kongerorwo iti kiria kingituma ahetoke katikati hihi kiria kingituma ni uhoro wa agikorwo andu ni mathiete na mbere na ukorwo na uregani na uthirikari makorwo makienda gutuma ndumiriri fulani gwi thirikari no meriririe muno guthura mundu wa opposition na riu gukorwo ningi arakihurirwo marebe na actually turatanya atongoria othe United Opposition ni megukorwo magikinyia ku kiumia giukite kana the other week ya mwisho mago kuuri no kuigwa mururumo ucio ukimata makiria na no one mundu gwitwo Newton Karish akigia na mweke wa kumire muhotani na ngimire muhotani ona okorwo ni kiama kia DP mundu uria ukumira na ngoga makiria ni mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ni undu wa ikinya riri ria kuga ni eheria muhuraniri wake anyite mbaru muhuraniri wa kiama kia DP nake wa muthende agituika no wahotana ni tukiugire kinde kinwe ugiuria mucharicha na kio kia mama witu tungihotana na inyue family ni agacira kondo kuu kwina ikia kura ngiri 55 na hindi no kurekagwo mihango ya kwandikithia ikia kura kugutira baga kwandikithio ikia kura ona icigo iria ingi ciothe ire ku by election itira baga kwandikithio ikwandikithio thutha wa kurika kwa mihango iyo kundu kungi kwina interest muno ya andu ya United Opposition ni Malava iri kureka Kamega na kwina muhuraniri wa kiama kia UDA uretwo David Dakwa na kwina muhuraniri wa kiama kia DAP Kenya uretwo Seth Panyako acio nio maroneka mari eri me iguru muno na niho haroneka it can go either way niguo gukioneke guguikarate gugituka na wa DAP Kenya hi no iko ari kiambiriria kia kuoneka United Opposition tayambi kugia na meri na ikubata riega ria mwena wa Western tukiririkana Western riu ne kumugwa kuria kuragitigirwo kurio kwa Ngoria ikiasi tondu gukoretwo gugithura Mheshimiwa Raila Odinga na njira nene makiria thengia gukorwo ni gukoragwo na atongoria akuo ta Musalia Mudavadi na mundu gwitwo Moses Wetangula na ucio wa DAP Kenya kiria kingituma akorwo na mieke makiria ri ni tondu githurano gihituku arari kuo ni ari kuo ni ahuranagira na umirire ari namba 2 umirire ari namba 2 no uyu wa UDA ndari githurano-ini kiu yes no hono turakirika no ndungi uria wahotanite kana uria urakuire uria wakuire Malulu Ijedi athuritwo na kiama kia ANC na ANC ne ameririo riu ne UDA gukuhiru baro-ini koguo no tukiugia uria wa UDA ara combine forces ya ANC na UDA koguo nake no akorwo ona ga strength it's either or hangi andu maguikara maciuthitie na makiria aria ne arumiriria DCP ni kundu gugwitwo Magarini kuria kwina muhuraniri wa kiama kia ODM witagwo Harrison Kobe na muhuraniri wa DCP witagwo Stanley Kenga acio nio nao maroneka matengenanitio kugetuika ati ringi DCP ndiona kuu no gugituike ni ambia kugia na miri mwena wa coast wow no haria ni hangenia muno hari icio ciothe watu twara kuu guothe urenda tuthiire ni ndiraregera wa mbere ndirakenio ni haha kiondo giki kirathira
Na ora na kiondo kiu kirathira yaragenia ndari maundu matari makwe alsas marathora na kiondo hakwa gacoka ngagikenio of course ni muinyi ucio uinite Muthoni Kibagio na no akigwo na mayanko eku riu horo ucio gagikorwo wi mwega riu andu akore mbere ni mahingure ritho ndumiriri mayanko araiga atia yanko ri ndumiriri kurekereirie ya gukirira ya kuga ati kwina njama ya guka disrupt tour ya Rigathi wa Gachagua thi campaign na ugire njama iyo ni ya mwena wa kiama kia UDA ona ni ndonire mareita kiria gunsa thirikari ni paid wow ona dona statement yo gombete kurigwa atiriri kana ekurikireria na kuga ni meheria candidate wao anyite barua DCP tutikinyeti alimo hau turaikara irima nginya muico na inyue moda gukaringithio ta kimira ithe tutoragio ni kwiyumia anyway hakinya hau riu nie riu ngoro yakwa riu ndirona ya Newton Karis no uyu wa anko gathakame riu hapa kwa hapa no nie ingiurio uria ndironire thenge kuria ikiendio ri na mitokire ya kuria thaa ici ya thirikari ni ndirakimenye thirikari no ni ndongu muno ni atheni etendaga aca thirikari ina indo aikorwo ndu maroneka mathaa mothe 48 hours kuria ri ugathakithio mibira thenge ikahakorwo agakigekwo no ndege kuria hiana butterfly cihuruta ai thirikari ino ni rekesho ina indo ire kuo no haria nga itakinyaga haria irendeka muno cikinyaga haria marenda muno ni kuri gicungi tukinyagirwo ni ruiteki igacunga njururi ici nange ici ni igambire muno igacoka na guku thi tareu ndiraiguire njonokete ngiona mumbunge umwe akigatha na gwikira uhoro wigie guteithiririo kwa mundu umwe uhoro wigie garama ya urigiti arakiuga uria agireire family yo na no kona family yo ndiramuhete rutha rwa kwiganithia na ndeto icio mitandao-ini agireire family yo uteithio kuma gwi president thutha wa saa gukinyia hana ndiwe kana aratengerete kwiyuria atiriri Kenya aria angi othe matekunda gukinyira president mekurihirwo no na president uyu raruta ri kaida ri ndatwirire mundu arega kurihirwo ni SHA anyitwo ni borithi ndathitange SHA eno ona kuratukaga president agituheo yake tuyandikithia rio tado no arakiruta iyo ndio araruta na ihenya. You see how do we have a group of contributing and we have members of parliament contributing and maraiga shane raruta wira ni ithwe media na kamehemehe karacambia tugacoka tukaigwo na president ni aruta mbeca na ni president uratwirire SHA yarega guturigita tumithitanga gwi borithi no fatie gukoro agithitanga SHA kuri borithi na no mukuu wa ha borithi aya ni koguo ena rights cia ndo ya makamatwo anyway very well mobunge ucio nigutuhe namba ciake ndinamenya no ucio uragirite mucango no uragirite mucango kana uronire guku ndironire guku nenda-ini no tukiwe na tugie namba yake ni akigatha no horo ucio na no korwo na family yo arahoire uteithio ndingirendire ndeto icio ciathirirwo aya mbatiria ndambe na mutigetigare kirore na kuri FM is watching. Even your paper light station is watching. Kameme. Okaiba. Karibu Musie. No, suwe na account yesu ya Musi. No, na kele dukanyu. Keje herere ika. Ni mwaka sisia. Sera. Na woketa na fura na igire studio. See you. Bore ngimona we. Yaka kimana hau no ri gakabagara.
Gima njagare gima ya mutu wa Kavagara Raha Premium Kavagara. One mutu mwega muno agikiro kia iguru thi turabebe na bemwe wira ithi muno kuruga we shamano wa hoiti na urianerie na kiria giothe ungenda ginya A-Cuff ginya gacai ni ukunyweneria na gacai ka Ellen Premium Tea na mutu uyu wa Raha Premium Kavagara ronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega biu na Friday no tugakorwo tugicanjamukira live on location Naivasha hauja ya Kanini Wholesalers leo tugakorwo twambite hema tunapiga gwarinde pare tukuje na unga ya Kavagara tutaiba wibo pare saluti roshine muokera Kavagara otuko mogeshoga Kavagara otuko mogeokera Kavagara ona muthenya mogethura Kavagara mugetembea mugeuka Kavagara no toine Keheo neke gwatanagio nike station taraina na riguo rugwire moro tokaina Ladies Naivasha, are you ready? Namba ya thimu cia Dr. Kaswiti 0702966122 tunarejea saa hizi. Naivasha, yeah. Are you ready for Kavagara? Yeah. Naivasha, yeah. Are you ready? Yes. For Moini, Muero. Mwinegere. Ne badie no. Kinanda hau darama ni wahutia kinanda. Jeff weno wahutia hau security. Security sawa. No kuwa juju. Haya. Rwimbo tukianjiriria. Roshine muokera Kavagara otuko mwakoma Kavagara muthenya muokera Kavagara Jeshi Jeshi gikoyo thayo Agerekia nyona Koga mutu ni uriko Karikana roshine mokoro Kavagara otuko gima Kavagara imwana ciarua Kavagara eni ciria gima kama cina hinya ciothe ciaimira Kavagara Jeshi mwekua koinera we Jeshi mwekua kokana ne moikonokire aca tukiria goko tuinera karaiko karaiko kajambe njokia roro rwa comba ndira rocine tuokira Kavagara karaiko ndaramuhagi we otuko tuokira Kavagara au he mundu urenda mutu Karaiko mocha cia kanini Karaiko mutu ni wa Joy Mirasi kanini ni gutohe parking kaigua mundu ucio ena mutu mwega Karaiko ndioe Karaiko ndena mwana Karaikaniria ira mwana tigana nake otuko twakoma Kavagara otuko twokira Kavagara Karaiko Karaiko Ainaka Yona kana ici Ajogwa Yona kana ici ingi Hurira thimu Niramenya uraria nao KC Bankers Eni KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited na njokite gukurehera insurance cia ngari githomo nyumba na insurance ingi nyingi ndukage na stress cia insurance hura thimu 0311 087 000 kana ucerere ruhonge rwa KCB ruria rugukuhiriirie KCB Bank Assurance Intermediary Limited nehetukene Tinagira atigira chokia kanua microphone atida ukimuhita rocine twakira Karaiku ahuda murora kanjiko Neva ithano
na ndagĩka 38. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Petans ũtungata hakuhĩ nawe. Itanya ritũ empowering mbeũ njĩthĩ menyitĩre skills ikũmahotithia kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Oho ũnyitanĩri na honge itiganĩte twagũcarĩria attachment. Kothi itũ ya driving nĩ very affordable. Gũtwarana na mũhuko waku nĩ twĩkĩrĩire road safety tũgĩgũthomithia driving. Mũikari wa Mount Kenya region tũcerere Nyeri, Kũng'ethera stage, Karatina, Othaya, Kagio, Mwea, Kĩrũgũya, Murang'a, Kenol, Kagari. Thimũ nĩ 0721328383. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Right, acio maroria firingi ya Dr. Gacwiki haha nĩyo ndĩrenda kũhuha no nĩ ndĩrenda kwamba gũkũpatia onyo. Tunakuangusha live ndio tu set vizuri hapa. In front of me is Dr. Kaswiti, ready to present to me all my Lambos, and we are going to air them out. Sit back, relax, and enjoy. Kwa hivyo rĩu nĩ thaa ithano na ndagĩka 39 turakũgũithia ĩgũkorwo yoni ĩna 40, koguo angusha